Mwiroreri wa Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wa kurothiete na mbere na gucagura muthigi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia na ciegera thaa 3 cio tugo kamenya hani haria tucemanagia nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Na umuthi turi na ithaga ria mwanya gikuyugaga njamba tikere to nginya ukorwo wigika maundu manene wi mundu munene aca no ukorwo uri o munini no nini waku utuike kiguni kuri andu aingi. Haha turi na mundu ugwitwo Peter Kamau niwe mwambiriria wa kambuni ya wendia wa migunda ya dhahabu na kana itagwo Dhahabu Land Limited agututariria maingi mamwigi na ningi uhoro wigi migunda na makiria kuri mbeu njithi tondu nake no mbeu njithi agitutaririe tungika atia tugie na handu na ithuĩ tungiugaga haha ni hakwa nawe ukauga hau ni haku. Karibu sana. Thengi muno. Na tukiambiriria Kamau mundu agikurora uguo thio thura ni ruga Kamau ndarite cumbe muingi. Ndirite cumbe muingi. Na uhoro wa migunda mwarutana ku uhoro wa mbeca mwarutana kuigana uguo. Ni wendi wa migunda ni passion na ni kuire nderirĩirie kwendia migunda kuringana kuria twarereirwo kamugunda kari kanini na gwikinya handu maifatha arikie go pass tukirwo tuwe tumirigo umagarani kamugunda kari kai kata 3 ugu na baba mari na ciana ta mugwanja imwana ta mugwanja na ciria imwana icio mugwanja itwena imwana 4 wacoka ucio ngina imwana ta 5 no na ikaitha tutingiaiganirie koguo I developed the character ya kwenda gukauga atiri ni ndigathi gwaka gwitu gicaki ni kugia handu hakwa haria ndiritaga hakwa. Ni tugucokereria hau niguo na tumenye maingi megie dhahabu no reke twambe tucoke hanini twambe tumenye Kamau hanini ukurire ku nini waku ahanaga atia tuthereria watu gwetera uhoro wa kuhamurithio. Ngurire kundu gwitagwo Gatanga itura ritagwo Kirwara na handi itura ringi ritagwo wauma Kirwara bathi muringo ucio ungi wa kundu gwitagwo Mabae kundi kundakurire na kundi kundathomeire no initially ndathomire kundu gwitagwo Gathangari Nathari kuria mai mamwahikite na kicoka ngithithare after my dad go pass 1997 niguo twahamurithirio na tugithi tukurererwo Nyeri koguo bit of my life ni ndireirwo Nyeri ina kindu kina 2004 okuo koguo guthoma gwakwa ngithomera Mabae primary na ngicoka ngithi githomera kundu gwitagwo Somo secondary kundarikire mwaka wa 2012 na kuma hau ngioka Nairobi. Haha your dad ni apass arohuruka thayo maisha mahanaga atia? Maisha mari maritu rimwe ni gukora ni gutire na gia kuria gutina gia kunywa na urengira mbeu njithi ugikowe na aciari aku ri cokagiria Ngai ngatho. Ona thutha wa your dad go pass nake your mom ndego ikara muno. Ndego ikara muno kuma 1997 akire go pass 206 ndikirathi gia gatandatu. Hau niho muturiro wari tuhira makiria tondu rona mundu wa kuririra we niwe kihinganda gwitu tukorwo turiana anake 3 na mwiritu 1 tutiere wera up that time no Ngai ni atuteithirie ati umuthi gutire mundu uhoyaga uri ngicumbe kuma 206 ukurerwo no ndaroirwo ni my aunt witagwo wa Jack kuma 28 ngina 209 hauo ngio ni my aunt witagwo wa Ndaro endagia nguo kundu gwitagwo Somo na ngithi form 1 gode ngire form 1 secondary ikuma form 1 mweri wa kenda gituka njui hure ndamenya kana ndiguthi thukuru kana ndiguthi thukuru no discipline na ingirite thiini wakwa ni tondu wa honokio ndahonokio ndi class 8 ona nditari mugima koguo ndagire na discipline yo kuma ndiri o munini ngina hau nginyete. Ni twakinya 2012 no arikia mathomo ndarikia mathomo na ngima gicagi indo mwire gicagi ndatigire ndatharuria nyumba haria ndaikaraga niki bura kinu gathi guko tagacoka ndaigua town maica ni maritu na brother yakwa ni okaga kanjira muturire town ni muritu muno koguo nake he ciringi 100 kana ciringi 1000 ni anjiraga muturire ti muhuthu koguo ni urabatara kwirutaniria muno koguo ndoka town kindu kiria kinene yaheire ni capital ya kwendia thwiti hare roasters irabatara mbeca cigana yo ahire ciringi 1000 ngithi ngigura thwiti hare roasters nona kajam kau kabagi hau roasters
ngĩambia kwendagia thuiti barabara-inĩ kaingĩra mbathi-inĩ rĩmwe makanga agakũingata rĩmwe wathi kwenderia mũthii thuiti agakorora manyira no hau noho nderutĩire kothi ya makanga koguo 2013 nginya mweri wa kanana hau nginya 2014 kĩambĩrĩria gĩtuĩka makanga mothĩrũ na tũ Starbucks twĩna mwanake wetagwo Elijah iwe no twakuire makanga nginya mweri wa ĩtatũ hau ũguo basically ndetigĩrĩte thigari nginyitwo rĩmwe nĩ thigari ngiũra ngĩtigĩra wĩra wa makanga hau ngĩcoka wendi-inĩ wa thuiti na yes na hau niho ndatũnganire na mũndũ ũrĩa wacenjirie mũtũrĩre wakwa. Wacenjirie atĩa? Ndatũnganire na mũndũ wĩtagwo Wallace nĩwe wanjarĩirie na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa wendia wa mĩgũnda wacacĩte 2015 mũno na 2014 kĩrigĩrĩria 2015 na ngĩbundithia wendia wa mĩgũnda na 2016 kĩambĩrĩria ngĩdesign kũrĩa ndandĩkĩtwo wĩra na ngĩthiĩ ngĩambia kambuni ya thahabu. Nĩ wĩra ũhana atĩa kũringana nawe? Nĩ wĩra wĩ challenge nyingĩ na nĩ wĩra ũbataraga discipline nene mũno tondũ nĩ ũkuona mbeca nyingĩ. Wĩra-inĩ wa mĩgũnda nĩ gũkoragwo na raha nyingĩ mũno, ũbataraga mũndũ ũkũruta na discipline nene mũno nĩguo kĩrĩa werĩire customer waku ogo wa mwĩrĩ nĩ ũkũmũruta taitũ na mĩeri 3 kamũrutĩra ogo nĩ wiki ĩmwe kamũrutĩra. Nĩ wĩra ũbataraga discipline nene mũno na wĩra ũbataraga ũkorwo na lot of honesty, yani nĩ ũraria ma onogo nĩ ratura customer ũkamwĩra ma. Koguo ũkĩambĩrĩria thahabu warĩ na kĩ? Initially ngĩambĩrĩria thahabu ndahĩirwo nĩ mũhunjia wakwa wĩtagwo Pastor Joseph Chege wa Jesus is the Way Ministry Ruiru. Nĩ wahire ciringi 2,000 mũtũrĩre ũndwarĩte kona-inĩ biũ na noiguo nĩ wa resign ũgĩciragia gũgũthiĩ kwambia kambuni na epic o rĩmwe. Koguo ndarĩ na challenge nyingĩ mũno, ngiuma ndiakorirwo ndĩ well organized na kĩrĩa kĩandeithirie mũno nĩ mũhunjia wakwa wĩtagwo Pastor Joseph Chege. Nĩ anistire discipline ya igũrũ mũno akĩnjĩra ona ciringi 10,000 ũcĩbaga ũũ, ona ũgĩkorwo na ngero mirioni 1 ndũkanathitũke, koragwo na kĩoneki. Koguo that desperation mood ũrĩa mũrarĩ nake wĩra nĩ agũtunya mbeca, ũrĩa ũreciragia no agũteithie ndaragũteithia, ũkaũrĩra andũ anyu matiragũteithia. Koguo that desperation mood nĩ yandeithirie mũno na kwĩrealize nĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ mathĩna marĩa mothe ngereire ngũhingũra kambuni ĩtagwo thahabu tondũ thahabu ĩgeragio mwaki-inĩ. Koguo hau niho nginya rĩtwa thahabu rĩaumĩrĩire. Nĩ ũgereire mwaki-inĩ wa kũigana? Nĩ ngereire mwaki-inĩ wa kũigana na pastor akĩnjĩra atĩ ũkwenda kũ register rĩtwa rĩrĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩrenda kũ register thahabu. Akĩnjĩra go ahead tũgerie gũgĩka search ĩkĩrema. Lucky enough tũkĩona rĩtwa Thahabu Land Limited, hau niho rĩokĩire hau ũguo na agĩcoka akĩhe ciringi 2,000 nĩguo ndoire andũ arĩa ndaorganizĩte ngĩmera ndĩna mũgũnda ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Matu gũkũ tũrĩ na ngĩthiĩ ngĩona mũgũnda tũkĩaria na mwene mũgũnda tũkĩagree na ngĩrehe andũ marĩ andũ 7. Rĩu kahinda karĩa karĩ karitũ nĩ andũ nĩ mona mũgũnda nĩ menda mũgũnda wĩna maĩ wĩna thitima barabara nĩ irekĩrwo rami no matiragũra. Ona gũkwĩra Bwana Njoroge ndatwarire andũ thabarĩ 5 mũgũnda matarĩ magũrwo na broti ona ĩrĩkũ. Ũyũ nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno na kĩndũ kĩa mbere andũ endia mĩgũnda mũndũ arehoka gũthiĩ ngore mũndũ ũrani inspire na kĩrĩa arenda, koguo ena indo ciake. Kĩndũ kĩa mbere nĩ nda nene na mwĩrĩ mũnene, no we ndũrĩ na mwĩrĩ mũnene. Nĩ mathĩna marĩkũ ũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ wĩra-inĩ ũyũ? Wa mbere nĩ kwamba kũigĩrwo kĩũga, ũra respect mũndũ, customer ũkaga kũria ndaiguire mũndũ wetwo Kamau akũria Kamau no nĩ niĩ arũria Kamau no na ngamwĩra nĩ niĩ njĩtagwo Kamau. Ũgacoka akaigua atĩrĩ ũhoro ũcio ũraria rĩ na kiuga kĩrĩa wĩna kĩo nĩ tofauti, itiratwarana. Ũguo wona customer ũkaga mũgũnda ona aingĩ macokaga gũka kuoya kũhũrĩra aruti akwa wĩra makamũria manager wanyu no nĩ Kamau, managing director wanyu no nĩ Kamau. Rĩu magetĩkia na nĩ ũkĩte nginya office gwitũ kuona andũ arĩa aingĩ mekuo nĩ mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ na kĩoneki. Gwitũ mũndũ ũrĩa na mĩaka mĩingĩ mũno nĩ mũndũ wĩna mĩaka 27, koguo niĩ ndĩna mĩaka 25, ũcio ũngĩ na mĩaka
24 20 we are people with a vision na tũradeliver kĩrĩa twĩrĩire andũ with the span of 1 year hotete kũdeliver title deed 1,000 na gũcetwo andũ makĩria ma 500 to me is an achievement to kĩoneki gĩakwa nĩ gũcetwo andũ aingĩ o ta ũrĩa ingĩhota. Kamau njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie hanini tucokererie nĩguo tumenye rĩrĩ mĩgũnda ya Kamau ĩkũ wega wa Kamau gũkĩra arĩa angĩ nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mararĩra nĩ matunyĩtwo na hihi rĩ kĩoneki gĩa Kamau nĩ kĩrĩkũ na tondũ ũrĩ mũndũ mũnini rĩ mataro kwĩ mbeũ njĩthĩ hihi nĩ kwenda nao mahane tawe kana kwenda matũre makũroraga igũrũ mahane tani na mathi makĩria moria ndĩ nĩtũgũcokereria mwĩroreri tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Peter Kamau nĩwe mwambĩrĩria na nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya dhahabu kũrĩa mwena wa Ruiru nĩkuo makoragwo no mĩgũnda yake mĩingĩ ĩrĩ mwena wa Matu na nĩ ũkorwo agĩtũhutĩria hihi na mathogora mayo no ngĩmũbatara hihi ũngĩmũnyita atĩa koguo ndũgatege tũre mũtambo.